Wagi nĩguo ũtũmaga o mũndũ agokĩra kĩroko tene na akerihũra agathiĩ gwetha ũboco wake wa oro mũthenya gũtekũmakania kũrĩa ekũwonera, bata nĩ ndukũ ĩkĩira akorwo aingĩrĩtie ciringi mũhuko. Wanagĩrĩra barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret, ndũngĩaga kuona onjoria metungumanagia wendia-inĩ wa indo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na Agnes Njoki ũrĩa nĩ mwendia wa igwa, na o ta mũtugo agatũtarĩria thabarĩ yake ya wĩra ũyũ. Ndutaga wĩra wa kwendia igwa na nyendagia igwa haha barabara handũ hetagwo soko Makonjo, na hetirwo soko Makonjo tũgĩũka ithuĩ hĩndĩ ya crisis twaiguire atĩ mbathi nĩ ciarũgamaga haha, rĩu nĩkĩo hetirwo stage soko Makonjo. Rũcinĩ rwa thinacara nĩguo ndokaga nĩgetha ngarora igwa kana nĩ cikinyire, ciakinya ngatara rĩu nganjia kũbanga. After kũbanga ngoya ndoo ngathambia, tondũ ona ũkĩrutaga wĩra nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtheru. Ngathambia ndoo, ngacianĩka, rĩu nganjia gũtinangia igwa. He igwa twĩkĩraga tũratathi-inĩ, twendagia kĩratathi kĩbaũ kĩbaũ, na kĩgwa kĩgima nĩ ciringi 60. Njoki ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 17 augĩte nĩ wĩra akumĩtie na njĩra nene kuona nĩguo ũmũhingagĩria mabataro make ma oro mũthenya. Nyonete umithio ndingiuga nĩ mũru tondũ nĩthomithĩtie ciana nacio kuma rĩrĩa ndokire haha 2008, tondũ twokire haha 2008. Nĩ nyonete umithio tondũ nĩthomithĩtie ciana, ona ta rĩu ndĩna mũirĩtu ũreka form 4 na nĩhotete kũmũthomithia. Na ndĩna wa grade 9 arathiĩ senior secondary. Rĩu koguo ndingiuga wĩra ũyũ nĩ mũru tondũ nĩma nĩ tũrĩaga na tũkehumba na ciana igathoma. Na o ta mawĩra marĩa mangĩ augĩte wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maguo, hamwe namo arĩ kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ rĩrĩa marateng'eria igwa ngari-inĩ. Tũtirĩ shade, tũikaraga riũa-inĩ, mbura yaura twĩ maratathi tũharũkagia tondũ tũtirĩ gwa kwĩyoa no twĩyũire gũkũ mĩtĩ-inĩ forest, na ningĩ kwĩyoa mũtĩ-inĩ nĩ risk. Nĩwona rĩu ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Ya kerĩ, wahota gũtwarĩra customer kĩgwa, kũrĩ manegenaga nĩ gũteng'ererwo, na ũtangĩteng'era rĩ, ndangĩũka harĩa ũrĩ. Rĩu mũndũ akehe hinya, ona mwarumwo ũkehe hinya, tondũ no nginya wendie na no nginya mũrĩe. Ciringi yanaingĩra mũhuko ndĩanagĩrĩra harĩa yumĩte. Njoki agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa macagũraga mawĩra, agĩtara o mũndũ gwĩkĩra kĩyo wĩra-inĩ ũrĩa arutaga. Kana nĩ ciringi 20 wona, nĩ ũrenda kwendia gĩtũngũrũ, anjĩrĩria. Koguo ndũkaire wĩra ũrĩa we mwenyewe ũranjia kũruta, tondũ o ũguo ũranjĩrĩria rĩ, noguo Ngai agũthiĩ agũtheremetie. Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda, nĩ tondũ wanjia na ciringi 10, cigoka 20, cigoka 50, ũgakora wĩna 100, no ũhote gwĩka maũndũ maku na mbeca icio. Ona thengia ya mogwati maingĩ marĩa makoragwo barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 17, Agnes Njoki nĩho arokaga oro mũthenya nĩguo kwĩyethera ũboco wake wa oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.